Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Tuko mukirere uri ni kirekare aratonda kumenyithia twina mugeni no mbere atigirite thiini wa ndeti bata kuririkania ati tafarire no irugamiri ya Gikuyu rucini ugamiro ni kambuni ya Silver Seed Group Limited ni aria marakurehera broti cia Aromasi Prince mwana wa matu aya magikuhorera johoro ici muno mahinda maya ma covid na thogora wa the muno makiria 50 by 100 marakurehera na johoro ya ciringi 150 no tondu ni marona kwina kiagago giki covid-19 broti ici marakuhorera makiria nigetha ukorwo kiigira yaku na ciringi 50 ikerekaria mieri na magakuhe ukorwo rihite ngiri ici cia tigara ngiri 100 Mugikuyu kurikanaga muno makiri na maundu megie uigithia wa tirini yuhagoko gwa Silver Seed Group Limited aria ungimanyita kugerera kifugo mugwanja imwe inyanya kifugo inyanya igire ithatu gucokerere namba iyo kwa uhuthu makiria kifugo mugwanja imwe kifugo inyanya igire ithatu Silver Seed marakumenyithia ati broti ciao cikundu giaka kana kundu ngirima na mari kuria mwena wa Uhuru Street mwena wa Thika nyumba iyo ikaine ta South Haven mwena wa Thika second floor room namba 200 ma inya Silver Seed Group Limited, a name you can trust as always. Kana nire tungihoka gukane maundu megie wigithia wigie broti gikwamukira thiini wa ikerekare ritu ria muthia twaririe ndereti ino wigi muhingo wa irabu bururi-ini ukorogia mukiro roho mugeni wakwa rucini rwa muthi Saimo wa Jogo ni mwikirigiti wa kiama gia Bass Hotel Liquors Traders Association of Kenya wakirwa te oro wa matuko Saimo ndiende kwega na ndigona kwamba kugeithia mwiroreri ngijeta Saimo wa Jogo na njokerie Gikuyu TV ni undu wa kujita guko nigetha twarirerie uhoro tondu ni uhoro tuhutitie muno no kahutia andu aingi no turasanitize kori ugu turekira mask na no turemenyerera na tukera andu tu othe memenyerere tondu kinguki ni giokire na nikikwa kila hivi gikwa yes nitwambiririe ndereti igie muthenya wa ira ndironire minister wa ugendi no na Jimbarara Thomas akiura kuri nyumba cia mohoro akiuria irafu muno irafu mikawa ira minene muno magitirafu mikawa ira minene iri na andu marathi gukoma ku no menderio njohi no manywire njohi ti ku mari thiini wa mikawa yo mathi makanyure thiini wa rumu iria makomborete hihi undu uyu we muhana ta kiama iki kia ine irafu hoteli undu mwe na endia a njohi bururi-ini murauyukiete wa mbere ni ngatho gwi thirikari ya mutongoria Uhuru wa Kenyatta na njokeria Mbarara ngatho minister tondu ni kuona arondire nima tungithii uguo mundu uikari uguo kura ikarite tuhingite tukorwo twi andu 54,000 in 41 counties aria ngoragwo rugamirire na andu acio ungitarwo mundu niandikite andu 5 ni andu 270 aria mararutete wira wao directly ugicoka nyingi unyite uge mundu urehaga toboga ku mundu urehaga mathabuni ma guthambia ku mundu urehaga na nyimbo cia cioro cia guthambia ku mundu urehaga ona mundu wa boda uri hau nja winukagia andu aria macererwo uma times na 5 already ni andu 1.45 meokorwo matari wira ucoke nyingi ungiwa andu acio 1.45 uge wega o mundu nginya mundu wandikitwo kuga othe ni mate mushara wa ciringi 5,000 mweri umwe already kurari loss ya 6 billion na mbeca iguru koguo baro haria ri mereciria meciria mega na tungithuo tugiciragia uguo no kokwo na murimu wa covid na tutirakiwa andu marwari ono kokwo na murimu wa covid tukorwo ati mundu wathi hi mundu ukire nyumba cia ugendi ni kwenda kurugirwo na kunywa kanyamu gake enderio macio ni meciria mega muno marecirithio koguo ni ndanyita uhoro ucio mbaru ni undu wa kuonania ati kwi step twanjia gukinya ya kuhingura mawira maya mahingitwo teke twambiriria itwa riri ni riatuirwo na riatuirwo ni thirikari riko rigithi ihinda ria mweri umwe matuku 30 hi kiama giki kia ine irafu kugerera wene gia koretwo kiaririo ni thirikari na makaheo ringi mukwiro hena maundu thirikari ngika kuona ni kuronekana namba ya rutero kerere koro gwake ni pole sana
tondu twi stakeholders tutire twa involve methe thia kwarĩrĩria maundu ma COVID kiria twekite na twagetia kunyitana na makambuni maya manene manufacturers ya mathondekaga njohi tugerie gũbundithia andũ aitũ uria megwĩka social distance na uria mekũiga irabu ciao ciĩ theru kamũira mahingũrĩte wĩra. So unfortunately gũkire gũtuĩka nĩ kwenda twahingũrĩte by restaurant na gwatuĩkĩte mũkĩhingũra health directives ciaheanirwo na gũgĩtuĩka we ũkĩhingũra rĩ wambe ũthimithia andũ aku COVID ya mũndũ ũrĩa wathimagwo yokaga kuma 9,000 raithi mũno nginya 10,000 tũgĩcoka tũkĩona nginya ũgũre kĩndũ gĩtagwo thermogun kanyamũ karĩa gathimaga ũrugarĩ wa mwĩrĩ kaumaga 15,000 nginya 20,000 gũcoka gũtuĩka no nginya wĩte health officer wa county kana wa sub county nĩgetha mwĩke nake gũthima social distance. Already it was very expensive kũhingũra but tondũ andũ tũtiarĩ watho na matirĩ manega watho na rĩrĩa mehirwo mahika mweri wetatũ no kũhinga mahingire maũndũ macio mothe nĩ mahingirie. Rĩu rĩrĩa gwokire kũhingwo rĩ rĩrĩa gwatuĩkire last week mande kwambe kũhingwo guothe rĩ he handũ hatathire wega na nĩnjendaga kuga tondũ kwĩ andũ marĩ na stock kũrĩa kaunta-inĩ na rĩrĩa werwo hinge mweri ũmwe rĩ stock wenu nĩ expired na andũ arĩa marĩ kũu wĩra tũkwahingirwo mweri 27 rĩ tũtiahotete gũkorwo tũmarĩhĩte kwa andũ acio nĩ macokire kwanja gũtũndai. So niĩ no nyende kũria na ndĩrenda kũria humbly mũno atĩ decision ona cikĩmĩkwo COVID nĩ yokire na COVID nĩ tũgũikara nayo nĩ tũinvolvagwo round table imwe ona gũkĩmĩkwo decisions na tũkorio tondũ tũtirĩ na mbara na thirikari. That is one. Ithuĩ tũĩ atĩ ũguo thirikari ĩreka tondũ ingĩaga gũcunga we as my customer ũthiĩ nĩngaga mũndũ kwenderia rũciũ koguo ka decision gatiamĩkirwo na nĩkĩo ndakwĩra he andũ ithaa rĩrĩ tondũ he mũndũ wĩna stock ya 500 anyitĩire marauguo na nda nĩ ũndũ wa stock ndeka expire na ndakĩrwo stock nĩ tondũ wĩnayo rĩ ũgũcokia kwa manufacturer kana kwa distributor kana kwa. So hau nĩ harire gathĩna kanini na gathĩna kau ti kega nĩgekwenda korwo. In fact tũkuga atĩrĩrĩ na nĩ wega njarĩria haha nĩgetha mũrori watwĩra athikĩrĩrie wega nĩ gwatuĩkire wines and spirit no ciendie which is okay fine acio no andũ aitũ nĩ gwatuĩkire supermarket no endie fine na ti biacara ndĩrahũra ya mũndũ andũ a mena bars na restaurant rĩ mangĩtuĩkorwo nĩ mekwendia rĩ na gũtigaikarwo thĩ rĩ mendie terms icio cia take away rĩ woherwo thiĩ rĩ andũ aitũ nĩme directives ciothe nĩme kũrũmĩrĩra koguo ningĩ hoya handũ wa stock expire harĩa kaunta-inĩ at least kawindo kahingũrwo ka andũ a mahingĩte mendie take away na nĩ andũ megũhũthĩra directives ciothe nĩ tũkũrũmĩrĩra nĩgetha at least o kũndũ guothe andũ makorwo me wĩra. Nĩkĩ hau nĩho tũngĩingĩria kĩũria kĩngĩ ngũria atĩ Bwana Chairman Simon Wanjogu mwetĩkĩrio kana muheo karũthingo gaka rĩ mũkwĩka atĩa gũteithania na thirikari mũhana ta kĩama gũtigĩrĩra atĩ mawatho maya ũrauga nĩ mekũhingio gĩcunjĩ kĩigana kwa igana. Thengi mũno wa kĩũria kĩu na kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno. Wa mbere rĩrĩa gwatuĩkire kũhingũrwo by restaurant rĩ andũ aitũ nĩ mahotete gũthiĩ purchase kĩndũ gĩtagwo thermogun. That is one. Andũ aitũ nĩ mahotete gũthimithia andũ arĩa twandĩkĩte COVID. Andũ aitũ nĩ mahotete gwĩkĩra social distancing ti kuga atĩ rĩu gwatuĩka nĩ take away atĩ nĩguo mekũremwo. Niĩ ndĩrenda kũacua thirikari na ngũacua wetu nawe ha na mũroreri witũ kũngĩtuĩka nĩ take away ona maũndũ nĩguo mangĩhũtha mũno makĩria mũno makĩria kuga atĩa nĩ atĩ gũtirĩ mũndũ ũroka gũikara thĩ. That is one. Secondly gũtirĩ na maũndũ maingĩ mũgũtira mũkĩenjera mũndũ ũroka ta wines and spirit rehe mbia ũguo nĩ gũkorwo kũhũthũ na nĩ gũkorwo gwĩ kwega mũno. Kĩrĩa gwĩkĩte nĩ atĩrĩrĩ nĩ tuonire clip utawala kũndũ gwathira gũthiũrũrũkwo gũtuĩka nĩ gwakorwo andũ matira but mũrimũ ũyũ wa COVID-19 ti kĩndũ niĩ ndĩndona kĩũndũ ta gĩkĩ na ndĩna mĩaka 40 na kĩndũ kĩu ndirĩ ndakĩona ona niĩ ngiuma mũciĩ rĩmwe nĩ ndĩrakinya taũni ngarikana ndiganĩirwo nĩ mask ũguo ti kĩũndũ gĩa kawaida. Andũ aya mahĩtirie rĩ matikwĩtia atĩ mahĩtagia makĩendaga no nginya matũthiĩ na mũtaratara nĩgetha andũ ũyũ ũgĩcinikagi mũtũ-inĩ wa andũ
na nikyo kwona TV ta ici station ĩno ĩgaikara ĩkĩririkanagia andũ wash your hands wear mask tondu kiundu giki ti kiundu ti gikuo kio taru ona ngithima na hajo thi thoko-inĩ ĩmwe rĩ andũ nĩ marathi makariganĩrwo nginya social distance no ndũngĩhota kuga atĩ thoko ciothe cihingwo nĩ ũndũ wa ũguo na nĩ ũkuona rĩmwe andũ nĩ marathiĩ magakuua andũ erĩ no ndũngĩhota atĩ nduthi ciothe ciruga andũ nĩ matwarwo kahora but tuikare tukimaririkanagia koguo ithuĩ tũngĩheo takeaway ithuĩ nĩ tũkũrũmĩrĩra mĩtaratara ya thirikari. Andũ ahutia hegie andũ aya mendagia wine and spirit na uga no aratanyu na mutiramahũra nĩtũ hihi nĩ njĩra ĩrĩkũ ĩno ĩratũmĩkire kũringana nawe ĩgiĩ atĩ inyuĩ mwendagia irabu nĩ watho ũroneka ta ũramũgwĩra mũno gũkĩra mendagia wine and spirit? Nĩ kũndũ gĩtagwo consultation rĩ nĩ kĩndũ very important tondu nĩ tuge nĩ space ĩno mohingũrĩte wine and spirit haha na nĩ ngahingũra gapambu gakwa haha na akoka kahingũra supermarket yake harĩa we kĩrĩa ũrendia rĩ njohi ũrendia rĩ na rĩrĩa ũkĩrendia okay na rĩ supermarket nĩ consultation yagaga linkage ĩkaga itũ na arĩa makoragwo thirikari-inĩ tondu ithuĩ tũmĩteithie ona makĩria tondu ithuĩ nĩ twĩũĩ na rĩu tugaga no kuona ta nguga atĩ nĩ twahinga njohi ĩrĩa njega na nĩ ndũgamagĩra andũ arĩa mendagia njohi ĩrĩa njega nĩ twahingũra njohi ingĩ itarĩ njega nĩ ũkũhingũra illicit tondu kwĩ njohi cia rũĩ-inĩ ciĩtagwo acanga cugagĩrwo na kũrĩa kĩanda kũrĩa andũ mathiaga kũrĩa mĩtũkũ manyuaga kwĩ mbuca na no cirakĩnyuo koguo ingiuga atĩ andũ othe tũngĩuga tũrahũthĩra njĩra ĩno andũ nĩ metwo metha-inĩ magaciraga kĩmwe nĩgetha tũkiuma hau rĩ tũkoma tũrĩ andũ wega rĩu bararaikaria arona atĩrĩ nĩ makwe mĩkawa ĩna rooms mĩkawa nĩ ĩyo kũndũ kuna nyũmba cia gũikara kwĩna hathara mũno so linkage ya kwaranĩria rĩ nĩ weraga but me I would say that wakorwo ndĩara use spirit ya na ĩndĩ ũranĩnĩndie tawe nĩgetha rĩrĩ at least andũ othe makorwo ũtirĩ mũndũ ũragaria kũrĩa gwake mũciĩ tondũ nĩ twandĩkĩte na rĩu no thimũ marahũra na mũthũngũ ũndũ tũhũtire mũno ũkamũtũmĩra mũtu kwĩna andũ makombũrĩte nyũmba icio na ndiroti ũrĩa wĩ kũu already na uga nĩ mĩeri 5 tarĩ wandĩha koguo nengera mbeca kana umenyo kwa andũ mena macira gwa tribunal ithaa rĩrĩ atĩ we ndũrĩte kũrĩha nyũmba but ti kwenda gwaku nĩ ũngĩhingũrwo takeaway rĩ kĩrĩa ũrona nĩ ũkũhota gũkorwo ũkĩendereca gwaku tondũ ũkĩrĩa mũciari na nĩ ũkũhota kũria na landlord ona ũkorwo kanyamũ kanini na nĩ ũkũhota onawe mbere onawe we mwenyewe maũndũ maku gakorwo gũkĩra na mathirĩ ma bengi no ahuti handũ hega hegie mathirĩ he riboti ĩronete kiumia gĩthiru ĩgiĩ amwe magĩcaya mũno gũkũ Nairobi makiuga gwata gũkorwo mena andũ mandĩkĩte na maũndũ megiĩ atĩ nĩ marĩhaga nyũmba icio ingĩ nĩ gũkombora gũkũ Nairobi makomborete hena maũndũ megiĩ mabengi na nĩ maramahete ona andũ nĩ marathiĩte makoya ngombo makagũra stoko mũndũ ũyũ nĩgetha tũigananie maũndũ maya megiĩ covid na mwonjoria ũyũ tũngĩka atĩ we rĩu wĩta mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama nĩ atĩa thirikari ingĩka? Ndabona mahe macio momete kũrĩa Mũrang'a gwitũ kana mega mũno ũrĩa niĩ ingĩona atĩrĩrĩ rĩrĩa gwatuĩkire company ya Kaneko rĩ andũ ũhoro wa mane makombire mbeca cia bengi na nĩ ndĩrauga na nĩ andũ na andũ angĩ nyũmba icio nĩ marĩaga goro mũno tondũ kũrĩ andũ mangĩacinyagwo 200,000 kwa mweri. Thirikari nĩ yaugĩte bengi citware andũ kahora no nyingĩ gũkũra twaranwo kahora rĩ na ndũrĩ wĩra rĩ ndũrĩ na kĩndũ gĩa kũmarĩha twanyitana hau niĩ ingĩũria thirikari na gĩtĩo mũno tondu mũndũ nĩgetha athiĩ akombe mbeca bengi nĩ yambaga kũrora maũndũ maku statement yaku ĩkona wĩ capable kũrĩha thirĩ ũcio nĩ tũcokio wĩra ũyũ wakombete rĩ nĩ marekomendia takeaway nĩgetha mathirĩ maya rĩ matigoka nyingĩ handũ wa kũragwo nĩ covid moragwo nĩ stress ya mathi we just want a small company tu kanini atĩ mũndũ nĩgetha ahote gũ sustain thirĩ wake wa bengi koguo niĩ nĩ njũĩ mangĩheo gacĩra kanini mendie takeaway mathirĩ macio ma bengi matingĩmagia na bengi ndĩngĩmataha tondũ nĩ ndarĩ na ciromo wa mũndũ wakwa ũmwe arandehagĩra marũa ma tribunal akũnjũria tũgwĩka atĩa na bengi he bengi twanyitanĩte nacio nĩ wega kugĩra haha gwĩ bengi twateithanagia na wĩtagwo Amika na nĩ rakombeithia andũ ũngĩ nĩgetha mahote kũhingũra wĩra koguo nĩ tũreyũria atĩ ona bengi iria ciĩkũrĩ citware kahora nayo thirikari na nĩ kũmĩthaitha ndĩramĩthaitha
ireke tuhingure mawira na twahingura mawira onokonete kawe basis tutina problem aria meretwo mahingure mikawa no minene ona guo turacokia ngatho tondu ni twana ni step njega yaje gukinywo Ugwati ungi uria ukoretwo na mwa ya Kenya ni ati na ndaigua wahutiria hanini no nyendete uriturikarikiri hanini wigi ati wona irabu cia hingo na njohi ino yitikirikite ni thirikari hetumarwo ni thirikari endio kwa ukorwo no ugwati wa gucokereria kwa njohi iria itarijikirire ni thirikari iria ni njohi njuragani hihi undu uyu we urawona ati kana mwita kiama murawona ati twita kiama ri kana ni hakwa ri he undu wokite 2015 aria magiririkana riria njohi gwatwikire njohi ni njukumu iria nyingi njuru muno na njohi ni itirwo muno nekehurwo muno kaundu gaka kangethi na mbere na ndakujugaga wahinga kiria kiega uhinguragira kiria kio ni ugwati turarora twi handu haraihu muno na ni turabona tondu kwe njohi ta katoban area ati mundu agera gukura gathi agekira onoko ne kastika ga KRA ga fake wanyita kwe njohi cirarwo na njohi icio riria andu mekugirio mathie haria hagirire tondu nie ndihite marwa ma kanju ma county government ndihite marwa ma health wakwa ni gutheru kugo mundu uri aroka kundu gutari na ungumania na ti kundu kuhinga mirango ni kundu kuroneka riria woga no wahinga ku andu othe njohi icio nicio cigucoka na riu tutiokorwo tugitreat covid tukorwo tugitreat riu health ingi andu guthukio ni indo njuru na ekuo no ngiruti ararorwo muno andu maracokire mwena-ini wa irabu koguo yori no kuga ni kuga atiriri njohi ici njuru ni hindi turaceka mweke ga kuingira na kungithio ni cikuingiha na ni cikuingira makiria muno tondu mundu ngaraga na ngauta gwikaro koguo ni ahingurirwo haria haroneka handu hega ari mundu ona akiuria ati ona njohi ya gukorwo ikiendio riu tabangi kutiga ndakwira ndu ndakwira njohi kundio tabangi bangi uwe endagio tondu kindu kiega asa endagio tondu kindu kiega koguo wahinga no njega ri aici ndio tu ici gukiingiha reke mutware handu hangi na ni andu hi matakoragwo mugi ni ati monete kwina bara nyingi muno micini hindi ciothe mici no bara muthuri ni oragira mutumia ciana ni ciikirio na tondu andu matirenaga chance kana marakoragwo na kondomira wira thaa 11 ngaingira hasa ino tugateta ngana thuria ri angi ona kondi anyo mucuma ndanyo gacoda ngore keria ranyu ri watereka waigua mathina maria mena Simon na maria mena Kamau ri ona wewe ugikinya gwaku ngora gakorwo ikite acia bari icio cia micii ithuĩ twendagia gĩkeno na tuga atĩ gĩkeno atĩ andũ atĩ magoka atĩ ũnyue nĩgetha ũrĩo no nĩ handũ ũngĩũka wĩikare thĩ ũinteract na andũ arĩa na rĩta rĩu rĩrĩa tũhingĩte wĩra ũcio ona broker cirakĩrĩra andũ cicamanagia kũu gwitũ rĩrĩa cina ndini nacio cirakĩrĩra brother koguo nĩ tũteithagia handũ itemi tũtemaga itemi rĩnene mũno nginya mbara ici cia mũciĩ tondũ mũthuri kuga atĩ roma haha na station kugathiĩ ũgaikara nyũmba wakwana kanyi wagania na kena riu kaundu kau no nginya karirehe mbara koguo hana madagĩtarĩ na andũ ndĩrona makiuga atĩrĩrĩ haha Simon mukuonania atĩ ũigĩrĩrĩki wanyu ũgũthimwo naki tondu mũndũ ona akiuria atĩ maũndũ megiĩ atĩ ũguo kũheanĩte kũrĩa kuonekanire kwĩna andũ makinyua mathaa ma ũtukũ mathaa ma thaa 8 na thaa 7 kabirũ ka ũigĩrĩrĩki wanyu rĩ gegũthimwo atĩa nĩgetha muonanie nĩ muona inyuĩ nĩ mũrathingata na mawatho megiĩ kabi gwakinya thaa 3 gũtirĩ mũndũ ũrenderio kĩrabu mũgũthimwo atĩa tondũ kũrerĩkana kũrĩ andũ mendagĩrio kinya gwĩ kũhinga wa mbere nĩ ndiũkaga gũcinĩra andũ arĩa marahĩtia na nĩkĩo ndakwĩra kĩũndũ kĩrĩa kĩrarĩ kuo mĩeri 5 ĩno mĩthiru kĩũndũ kĩrĩa kĩarĩ kuo na kũrĩa mbere andũ marutaga wĩra kama kawaida no ngĩu nĩ metĩkia no mamenye atĩrĩrĩ na mũrimũ ũyũ ũkĩũtiriti no mũrĩ ũgũtiriti kĩ abnormal gũtũtĩratũka nĩ mũtahi wa kahũa nĩ andũ acio marahĩtia rĩ niĩ ũkorwo nĩ ndĩrahĩtia rĩ niĩ mwenyewe rĩ niĩ reke ngue mũtharaba wakwa reke ngue gũkua mũtharaba wa andũ angĩ othe but ngacoka ngauga atĩ ũmũthĩ ũyũ ona ũngĩthiĩ kũu thoko-inĩ icio na gati biacara ndĩrarora cia mũndũ kũrĩ ona mahĩtia mekuo wanyita kũrĩ ona mahĩtia mekuo ona wathiĩ supermarket imwe rĩ andũ matireoga moko kũrĩ ona mahĩtia mekuo koguo mahĩtia maya mothe tũngiuga atĩ ihĩtia kũhĩtia atĩ nĩguo tũgũthondeka rĩ aca andũ arĩa nĩ megwatirĩri ithe mũtirahingithio ningĩ mweri nĩ ũndũ wa mahĩtia manyu
rĩu nĩ twamũhe karirũ ĩgatĩka wĩ rĩu na inyuĩ mwahĩtia rĩngĩ mũhingĩrwo but ithuĩ as the chair na andũ tũrutaga wĩra nao na matia marĩa mothe ma county ici ingĩ nĩ tũgũikara thĩ na nĩ tũcirĩte mũno na nĩ twendaga korwo tũranyitanĩte na manufacturers twanyitanĩte mbia tũkanyitanĩra kĩro cia mĩga tũbundithia andũ na tũkanyitanĩra andũ twa health na tũgabundithia andũ mũno koguo niĩ njũĩ atĩ andũ ithuĩ tĩ andũ mangĩrũmĩrĩra watho koguo njambe ndĩkamake reke rĩu tũke kanitha nacio nĩ ciakĩhingĩtwo na kanitha nĩ ndonire manyitana makĩthondeka gĩkundi na makĩonana ministry ya ũgima wa mwĩrĩ makĩonana nginya thirikari magĩikara thĩ makĩrĩra mĩtaratara ĩyo hihi kuma rĩrĩa kwahingirwo rĩ kũrĩ kaũndũ mwĩkĩte gũcemania nĩgetha mwethe njĩra ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ mwacoka harĩa magomani-inĩ ma njĩra na mwĩtĩkĩrio gũkorwo mwĩcokeria thĩinĩ wa mawĩra kandi ciothe citigagwo metha-inĩ ithuĩ nduona CS wa Mbarara nĩararĩria koguo he kĩrĩa he mĩtaratara ĩrũmĩrĩirwo nĩgetha aria koguo no tũrathiĩ tũgĩethaga njĩra ũrĩa tũkwaranĩria na andũ angĩ matigarĩte no ngĩtoo tuga thirikari no ĩgũkũ kũrĩa kũneneri gĩko kĩrĩa kĩnene gĩa thirikari ithuĩ twĩhoaga twoka tũkauga atĩrĩrĩ CS mũtaro wa Kagwe nĩ waruta wĩra mwega no ngĩ no twende ona ithuĩ tũkorwo twĩna gĩikaro na gĩikaro kĩrĩa tũgĩkorwo nakĩo nĩ gĩa thayũ na gĩikaro kĩrĩa twĩnakĩo nĩ gĩa kwarĩrĩria biacara na gĩikaro kĩrĩa tũgĩkorwo nakĩo nĩ tũkwarĩrĩria ũhoro wa COVID even deeper tondũ ithuĩ nĩ tũramenya nĩ andũ agĩthemba kĩrĩkũ moka mathĩinĩ maitũ koguo nĩ tũrehoya na tũrĩte twĩhoete ona njigua president nĩ aragĩra mũno station ĩno ya Gĩkũyũ TV na nĩ wega onake harĩa kamenya atĩrĩrĩ ithuĩ twĩ Baonas nĩ tũramũnga mũkono no ngĩ nĩ twaga kũheo kamweke kega ga kwaranĩria na andũ arĩa gĩthurĩte but as time goes nĩ kũrathiĩ gũkĩonekaga atĩ andũ no nginya makorwo me kĩndũ kĩmwe bũrũri-inĩ ũyũ makĩarĩrĩria ũhoro ũyũ na ndikwenda gũthiĩ mũno nĩ kwenda kuga atĩ ũmenye kwĩna mũrĩmi wa Mbari na ũndũ ũngĩaga gũthondekwo nake no araruci kwĩ mũrĩmi wa mbembe ũrĩa ũthiĩ ũgatwara mbembe cigathĩo ngagũra kamũtu ngaruga kanyoma ngarugĩra andũ na gakima koguo na kwĩ ngari rĩ kuaga indo ici ĩkĩrehe tondũ nyuaga maguta wa betũrũ o gwetũ koguo nĩ chain ya andũ aingĩ mũno ĩraga wĩra nĩ tũrore concept kuma mwena ũcio but tũrora concept kuma mwena ũcio ithuĩ tũtirĩ na mbara ithuĩ tũĩ atĩ twenda kũruta biacara na tũrute biacara njega kĩrĩkĩria twĩna ndagĩka itanyihĩire 5 ũguo aca nĩ twarĩkia na ihenya kũringana na mathaa mahana no tũgwĩte mũthenya ũngĩ tũgeithĩranie maingĩ ũkĩenda kwarĩria aya mahutĩtio nĩ ũhoro ũyũ rĩ tarĩ ũkĩandĩkĩte na arĩa mandĩkĩtwo nĩ andũ angĩ na nĩ mareirwo nĩ araheirwo irũa arerwo ti kwenda gwakwa gũtigithia wĩra no nĩ atiga wĩra na nĩ aronaga handũ akĩrĩa na no ũguo kwĩna mbara nyingĩ cia kĩmĩciria mana na maũndũ stress cia andũ gũkorwo rĩngĩ matarĩ na mawĩra na makona rĩu no kũrũirwo ũkĩenda kwarĩria andũ aya ũkĩmera atĩ ũkĩmarĩria ũkĩaragĩria thirikari ũkĩmĩraga nĩ kĩhonia kĩrĩkũ ingĩũka nakĩo gũtigĩrĩra atĩ nĩma Akenya ayo nao nĩ marenda kũrĩa ona gwata gũkorwo kwĩna COVID ingĩenda kwaria maũndũ merĩ wa mbere nĩ njũ acio marutaga rona marerera Gĩkũyũ TV nĩ kũmera atĩ tũtikũ lose hope there is hope and there is light harĩa tũkĩrĩkia kamũberethi-inĩ niĩ njũĩ maũndũ maya ma COVID na ma biacara itũ nĩ tũkũhingũrwo biacara citũ inyuĩ nĩ mũikare mwetereire na mwĩyũmĩrĩria harĩa mũrĩ tondũ nĩ tũramenya COVID ndĩgũtũra na biacara iria ingĩ ciothe nĩ cirathiĩ na mbere mũndũ wa bodaboda nĩ arathũkũma mũndũ wa matatũ wĩra-inĩ ona ithuĩ nĩ ndĩramenya thirikari ĩno itũ njega na ĩno ĩtũiguaga nĩ tũkũhingũra mawĩra maya njoke ndĩmere kaũndũ kamwe ithuĩ twene Igabu nĩ tũkũgeria mũno mũtikageria kũrĩa no twage mbeca no ngĩ tũngĩhota kũgũra kamũtu o ũrĩa tũratwaranaga na inyuĩ mũreke tũtwarane na inyuĩ o ũguo nĩ tũronire hĩndĩ ĩngĩ gavana akĩikara thĩ akauga andũ acio nĩ mahuta mũno na akamahe ona kiro 10 cia irio kwanja gavana wa Mũrang'a na ngwenda kũmũcokeria ngatho harĩa arĩ ona rĩu ithuĩ na ithuĩ tũtigũtigana na andũ aitũ nĩ tũgũikara tũkĩmateithagia but matigakue ngoro Ngai witũ nĩ aroka na nĩ egũka ithuĩ kanitha citirahingũrirwo nĩ egũka na ndawa ya COVID nĩĩkuoneka ngĩthiĩ kwĩ mũnene wa thirikari nĩ ngwenda kwĩhoya ndĩnyihĩtie mũno he thirikari ya Uhuru wa Kenyatta ithuĩ twĩ ciana ciaku
aria kiothe maruta wira ana mo ciana ciaku na kithu tutiga kuhinyiririka andu akimewira ni twakuhoya ati onokorwo ni take away tuhingurire ithuĩ matho mothe nĩ tũkũrũmĩrĩra na nĩ tũkorwo twĩ mũhari-inĩ wa mbere wa gũteithĩrĩria na thirikari na ũhoro ũyũ wa kũrũa na COVID-19 tondũ nĩ kĩndũ gĩokire na njoke njuge atĩ ithuĩ tũtirĩ twarega mweri wa ĩtatũ tweru tũhinge twathiĩ tũkĩhinga mawĩra na tũtiarega tũtiambica gũtirĩ mũndũ ũmĩrire nginya barakanaki koguo ithuĩ thirikari tũramwĩhoya ũguo mũrarona COVID na ithuĩ mũtore na maitho matha tondũ nĩ twĩra andũ twandĩkĩte na twĩna ciana ciĩ mũciĩ na nĩ twarĩha mathirĩ ma bengi na nĩ twarĩha nyũmba iria tũraikara na nyũmba iria tũrarutĩra wĩra na njoke ngĩrĩkĩrĩria njuge nĩ ngũcokia ngatho nĩ ũndũ wa Gĩkũyũ TV. Ũtanarĩkia rĩ tarĩria aya mendagia mena maũndũ ma Nairobi nao nĩ mekĩrĩte kĩratũ kĩu gĩkĩrĩte thaa ici Simon na Kamau nĩ kwenda kũmera andũ a tũrutaga biacara ĩno stakeholders aria biacara ĩno nĩ yaku biacara no teithĩrĩria no nyingĩ rĩu kĩhinda-inĩ gĩkĩ gĩa COVID maũndũ ti ũrĩa tũrekaga na maũndũ kwa ti ũrĩa tũrekaga nĩ kuga atĩ rĩu ti kĩhinda gĩa kũhingĩra andũ ũmendegerio mahingĩire gĩkĩ nĩ kĩhinda gĩa kũruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire nĩ kwenda kũmera atĩ haha tũrahingĩrio wĩra nĩ andũ aigana ũna maĩkĩre tũmahĩtia tũnini no nyingĩ rĩu rita rĩrĩ please tondũ twaria na thirikari na nĩ mũkorwo mwĩ patient mũgĩka atĩ mũgĩthiĩ gwĩka maũndũ maingĩ tondũ tũraria na thirikari tafadhali na twahingũrĩrwo mũcunge na tugere raini ĩrĩa yagĩrĩire tondũ niĩ nĩ ndĩramenya thirikari ĩno nĩ thirikari ĩtha na nĩ ĩgũtũhingũrĩra mawĩra na mwĩmenyerere mwoyaga moko wega mwĩkĩre mask na mwĩmenyerere tondũ mũrimũ wa COVID wĩku na nĩ life wĩku. Kiugo kĩa mũico na ndagĩka ĩmwe tu ndũgakĩrie ndagĩka ĩmwe. Ndakĩrie ndagĩka ĩmwe. Nĩ wandĩkwo na gũkĩria ndagĩka ĩmwe. Niĩ kwenda gũcokia ngatho nĩ Gĩkũyũ TV na ndĩmwĩre kazi mzuri na hongera sana mũkinyĩra mũkinyĩire na nĩ kwenda gũka gũkũ na njoke maita maingĩ na njuge Ngai mũrathime na wĩke wega na inyuĩ erori itũ Gĩkũyũ TV mũthi na mbere kũrora Gĩkũyũ TV na Ngai witũ mũrathime na mũmenyerere na mwĩmenyerere na mwĩke wega. Asanteni sana. God bless you. Nĩ ngatho Simon Wanjũgũ mahinda mamwe manini no gwĩciria no twathathaũra kaũndũ mũthenya ũngĩ no tũgĩgwĩte na twararamie mahinda nĩgetha tũtigĩrĩre nĩ twarikĩra mũno maũndũ marĩa tũkũrũmĩrĩra riboti ĩno tuone kana hii thirikari ĩkorwo ĩkĩigua macio makaya wakorwo ũkĩheana rũciinĩ rwa ũmũthĩ na mũno makĩria ũguo akĩarĩria arĩa magĩkorwo marĩ handũ haceke mũno makĩria nĩ ũndũ wa korwo nĩ mawĩra kamera rũciinĩ rwao nĩ rwegũkĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngatho gũkũ nĩ gwa Gĩkũyũ TV tũgũcokerie ngatho cia mwanya ngĩmũrĩka tu riboti andũ matiganĩte arĩa megũtũragĩra mathaa-inĩ maya tũgĩciria Kamura rauga twĩ hamwe mwena wa Kĩbicoi Mũcubi wa Gathambia rauga twĩ hamwe mwena wa Kĩrĩnyaga nake nĩ Ann George rauga president mwena wa Njiro gũkũ mwena wa Nairobi JJ Transformer rauga mwena wa Dagoretti Dandora twĩna Bishop David Kimani mwena wa Bahati twĩna Gĩthua wa Koineka Macharia Betty Soro rauga twĩ hamwe mũno makĩria rũciinĩ rwa ũmũthĩ twakwĩra twĩ mwena wa Thika Teresa Frank unake no washira yule mpenda Kristo tu mwena wa Naivasha Raiki Nyahururu Raiki pia sorry Unisys wa bora wa president muno mwena wa Sam Karuse mwena wa Kadara ni Innocent Sara katika agi gatho cia mwanya ndi tũngĩtarĩria tene getha tuone nĩ mane twatĩka rũciinĩ rwa mũthĩ nĩ ũkorwo ũrĩ na ithuĩ ikinya kwa ikinya kũririkania tũkĩrĩkĩrĩria tabarĩra kũririkania tabarĩra ĩno ĩkũrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya Silver Group Limited aya nĩ marakũrehera broti cia almasi Prince Matu kule mwena wa Matu marauga nĩ kilomita 1 kuma mwena wa Kivadini marakwĩra mabata kana wagĩrĩru wa broti ici nĩ atĩ irĩ handũ ũngĩaka nyũmba kana wake nyũmba yaku makĩria ma no ũkorwo ũrĩ handũ ũngĩrĩma na yeteta social media kana maũndũ marĩa ũtangĩikara ũtarĩ namo maũndũ megiĩ macukuru maũndũ megiĩ mathibitarĩ maũndũ megiĩ maĩ maũndũ megiĩ thitima ici hatirĩ na kĩũria na nĩkĩo maragĩkwĩra atĩ no ũkorwo ũkĩmacerera kũrĩa mwena wa Uhuru Street Thika South Haven Building nĩ megorofa ya kerĩ rumu namba 204 na nĩ megũkorwo magĩkũnyotana na magĩgũtarĩria makĩria ciĩgiĩ mwago ũyũ marehete wa gũthaĩrĩra mũno mahinda maya kwĩna COVID-19 na maũndũ megiĩ broti ngwĩraga Mũgĩkũyũ endaga kana kũrikanaga mũno makĩria nĩ wĩigithie thĩinĩ wa tĩri mbeca tũgĩe tũrute bengi tũtware tĩri-inĩ tũigithie Mũgĩkũyũ tene nĩ akũrikanaga mũno na maũndũ megiĩ tĩri
Oguo ri rucio rwaku ndure rugakorwo rugikara kaba kuigithia riria wina mayo na riria wina king'otore kuona rucio ya gukorwo wi handu haceke na muno makirio na ona ukiaga gwaka plot ino kana ukorwo ukiaga ukorwo ukirima no wone ne wahatirika handu hakinya na ukorwo ukimiendia na ndukamiendia uria wamigurire tondu naguo tiri na mahinda no marathi magiambatirite ukorwo wagura 150 ukae wamiendia maita meri no ukorwo uri o thiini wa wonjiri kimacerere ku ndakumenyithia ni Uhuru Street Thika South Haven Thika second floor rumu namba 200 na no kimahurire namba ciaku ni kifogo 711 kifogo 8 2 3 kifogo 711 kifogo 8 igere ithatu guku ni kwa Silver Seal Group Limited marakurehera broti na thogora wa the muno makiria mahinda maya ma COVID-19 na leo serogani yao ni huthu muno manauga a name you can trust ati ni ritwa ungihoka muno makiria mahinda mario mothe woka ni maundu megie oigithia ndire na wikite ukorwo ukiumaga ndiona ndigitida ikemwe tu negere Fred Kahura kanyaka ni tha kwa itwara thiini wa thuguri ya Gikuyu andu aria the manyitete mi gukorwo makigaciria tafari na mutoto wa Sonko ndomwe na Njuguna mwena uri ungi ni mucokerie ngatho na gucokerie ngatho ndukome ukugwa Gikuyu TV reke tuthi na mbere ukorwo tukirima na urorima guku mbia rotidia wega ndita Kamau wanya Gikuyu TV.